ni ceceni ya Inooro TV. Maria tukuhariirie Inooro Hwaini. Seneta wa Meru Mithika Linturi gwikio ngono kumana na mĩario ya gucogera ngui. Muthuri umwe kuraga mwari thutha wa kumukorerera na mwendwa wake. Kuri na gikuo na hathara iria irehetwo ni mitino ya mwaki tauni-inĩ cia Nanyuki na Naroko. Shukri gatha cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana na idue cihandite thae mwe cia hwaini muthenya wa kiumia ni muthenya wa mohoro ma Kiririmbi na thutha wa mohoro maria turi namo Kiririmbi ni gicokereirie ageni ya mbere thiini wa Kiririmbi mwaka uyu wa 2022 megukorwo mari mubunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege hamwe na mubunge wa gicigo kia bunge kia Mathira thiini wa kaunti ya Nyeri Rigathi Gachagua makihutia maundu megie uteti thayo na ginya campaign iria cianjitie ukorwo igiakiriria mbere ya githurano kia mweri wa kanana mwaka uyu turi no mbere ya tukinyete hau tukuba tukumenyirie mohoro maria mothe turi namo gatho cia mwanya ni gutucagura njitago Muriuki wa Mucoki turi hamwe na Wangari wa Macharia na gukorwo agiuka hau kahinda gatari haraya no mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko tukianjiririe mohoro maitu. Seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi ekurara thero thutha wa guikio ngono kuria mwena wa Eldoret agicukirwo mahitia ma kwaria mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. Linturi andĩkithitie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na thutha ũcio twaretwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo akĩrokio igoti-inĩ. Gathoni wa Njihia no anatũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Seneta wa Meru Mithika Linturi arokeirwo na guikio ngono ari mukawa-ini umwe mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu. And what I meant was that those people that are not followers of UNDA should be rejected by the Uasin Gishu voters. That was what I meant. I am not a warlord. Thutha ucio Linturi uria uracukirwo mahitia ma kurekereria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngahiha akinyĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembwa kaunti-ini ya Naikuru kuria atanaikara ihinda inene. Tuachie nafasi kidogo. Ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri gũkũ Nairobi nĩkuo Linturi akinyĩtio arumanĩrĩire na wakiri wake na akandĩkithia ndũmĩrĩri-inĩ commission ya ũrũmwe na ũiguano NCIC. DPP aliandika barua akiuliza DCI kuconduct investigations kupitia zile utterances na amepeana hadi tarehe 14 kumaliza ule uchunguzi. Sasa hatuelewi ni kwa nini kama wamepewa muda wa kufanya investigations wamemshika na kumleta hapa na kumfungia ile hali hata wajaanza investigate. Wakiri wa Linturi na kuria uguo ni amuteteire akiuga ciugo iria Linturi arahuthirire tijekirira mukana na kogwo ti ciugo cia ucogothi. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kutumia lile jambo kama ni jambo la kukaidi sheria basi anatumia kwa njia ya siasa ambayo si vizuri. Gwikio ngono kwa seneta wa Meru Mithika Linturi kuhorete muhuri mikana iria thirikari ikoretwo ikiruta kuri atongoria aria othe magiruta mĩario ya gucogera muingi. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi njitagwo Gathoni wa Njihia. Thegio Gathoni riboti yo no ntaba tuikare ro hau hari uhoro uyu wigie Seneta Linturi gukorwo akiandikithia ndũmĩrĩri mĩario ya seneta ucio wa Meru Mithika Linturi iria araririe mwena wa Eldoret ni tumurite mawoni ngũrani kuri aria marauga ndiraria gucogera ngũĩ no ningi kuri aria marauga ati no irehe njatũkano gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe marahinyĩrĩria atĩ Linturi ni agereire gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho no ningi kuri aria marauga ati ino ni mĩario andũ mamĩoete na njĩra iria itagĩrĩire. Ndirarĩ na itanya
ria gucogereria ngui guku bururi-ini. Wambui wa Macharia no natariria horo uyu. Mucemanio-ini wa kiama kia UDA uria uratongoragio ni munini wa President William Ruto mwena wa Eldoret nikuo seneta wa Meru Mithika Linturi ararekereirie miario iria tumurite ndereti nene gatagati ka a Kenya. Atongoria matiganite makiria ria mari mwahu-ini wa UDA ni mageretie gutetera miario ya Linturi makiuga andu nio manyitite ciugo ciake na njira iria tagiriire na gutire mundu kana nduriri arageragia kumenithania. Arera andu a county ya Uasin Gishu matigathure andu aria matatwarana na William Ruto, mathure thuti, mathure andu othe ya UDA. Na kiugo ugu araugaga riu madoa meaning aria kuu makoragwo makihura kiama kia UDA kana makihura kiama kia deputy president matigacagurwo. Omarahinyiriria Linturi niguo yarenderio o ta atongoria angi aria manyitaga Ruto mbaru na riu maroiga ni ihinda thirikari ireke o muteti eyendie kuri a Kenya na kiama kirie kwenda. Mundu wetwo Ndindi akienda kunyitwo nima ani ndathire kumuteithia nima tuikikarite oguo Regathe akinyitwo nima ucio ni Linturi. Undu atongoria aria tuceraga na William Ruto ni tunyariraguo tugatinda tukinyitwo gutari mahiti atwikite na kunyitwo kwa seneta wa Meru rucini ruru Mithika Linturi no maundu macio makoretwo magithii na mbere gutire mahiti Linturi ekite na gutire gucugira ngui. No angi ni makumithitie miario eno makiuga ni ambiriirie gwikira andu amwe a kuma nduriri-ini itiganite hahu riri twerekeire ithurano-ini nene. Watho witu ni ukugitirite na gutikagie mundu ono umwe onacio riu mari na guoya mutikagie mundu ono umwe ugukunja indo ciake ukuya mburi ciake ukwendia mburi ciake atuike ni akuma haria we aikaraga. Kuma kuri Linturi murigo uyu wambiriirie gukuithio kiama kia UDA amwe makiuga ni ihinda a Kenya mateanirie ciama ciothe iri gukorwo ikigeria gucugira ngui ona kana kurehe rumena gatagati kao. Ona inyu ABC turenda kumwira atiriri hingurai na muracurie maitho manyu nigetha mungiona mundu urarugama ta miario teyo iratuhukirwo ni Senator Linturi iyo iraririo ni Regathi andu tacio ono muthu matibataire gukorwo makirugama ite-ini. Twamathurire tigiti umwe tukibahe thirikari enyitanite na bururi unyitanite tukamehoya matigatutigire bururi utarukangite tokiu nikio gitio kira twamaheire na noguo tungienda meke. Ndamuhoya gikuo gituka Rift Valley na aria mwaruma mutigetike tutenganicio nyumba na rikaitiumagwo tuikare twi hamwe tuikare twendanite na kiama kiria turarumiria nikio turarumiria UDA na tukarumiria deputy president gikuyu gitu gikundu guothe Kenya ngima. Kurumirira miario ya Linturi atetire ni moritio makaunira kanwa ithigi no na magecurania mbere ya marekereirie miario riri uteti wa githurano kia mweri wa kanana wakiriirie. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kogena kuo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite ni akariha ari othe maherithikire hindi ya gutha wiyathi wa keri wa bururi na othe ni magatamburwo. Akiaria kuria thiini wa kaunti ya Kiambu makiria yoguo augite ati kana ni amererie miario iria koretwo kiario ya gucogera ngui guku bururi-ini akiuga matigwitikiria ateti gukorwo magicogera ngui guku bururi-ini. Icera-ini riake Kabete kaunti-ini ya Kiambu Raila Odinga nyaugite wona ayukia utongoria wa bururi ni akariha na gutambura njorua aria momiriirie mitangiko na mathina hindi ya kuruirira wiyathi wa ciama nyingi na gucenjio gwa gatiba. Raila augite ati njorua ici cititamburagwo ona thengia wa wira uria ciarutire amwe makiuragwo angi makiherithio na matoire na nguraro cia mwiri ngoro na meciria. Kwa hivyo tumetoka pali pachafu zaidi ambao watu wengi hawaelewi siku hizi, lakini tusipojihadhari tunaweza kurudishwa huko tena. Ndio sababu hii uhuru mpaka vijana watetee hii uhuru. Oho
nĩamenereirie ateti arĩa maracogera ngũĩ na kũgayania a Kenya na mithingi ya gĩkabira, akiuga ndegwĩtĩkĩria ũteti ta ũyũ gũthiĩ na mbere, na honge iria ibatiĩ gũkinyũkia makinya nĩ igũkinyũkĩria ateti aya makinya marũmu ma kĩwatho nĩguo kũgitĩra thayũ wa bũrũri. Umesikia wanasema ati baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya tukiwa na Rais Mwai Kibaki kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Ndio vizuri. Najua pale wanapenya naye ndani. Pale ambao wanapenya naye. Raila ekwaragia hĩndĩ ĩrĩa egũcereire ciana cia arĩa matigirwo nĩ aciari arĩa manyaririrwo hĩndĩ ya Koigi ũterwo, kũrĩa atugirwo na mbica ya kĩririkano na gũtũgĩrio nĩo nĩguo ahote kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ. Rĩrĩ ũteti ũnyitithĩtio thing'a nacio kambeini igacaca kũrahoywo gũkorwo na thayũ nĩguo bũrũri ũkorwo na thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbĩcĩkũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Egio Charles ni ripoti yo kogena kunake munini wa president Dagitari William Ruto ugete dahomete nĩ gũkinyĩra mũingĩ matũra-inĩ agĩka kambeini. Ruto arauga ang'ethanĩri ake arĩa maramwĩkĩrĩra mĩhĩnga ya kũhingia matanya make, no ĩndĩ we atũire mũhari wa mbere kũmanyita mbaru rĩrĩa mamũbataraga. Julius Karithi wa Mũnene ena ũhoro makĩria kuma kaunti ya Migori kũrĩa Ruto atwarĩte kambeini ciake. Munini wa President Dagitari William Ruto acerete matũra-inĩ ma Isebania, Getonganya, Kehancha, Nyamutabe, Nyabikongori na Wangira bose kuria kaunti ya Migori. Mumewaambiaje? Akuĩte ciranĩro mama kũrĩ aikari kĩmera-inĩ kĩrĩa mũingĩ uhagwo na ciranĩro cia gũkinyanĩra na itakinyanagĩra nĩguo metĩkĩrĩke. Mwaka huu ili kuwaokoa hawa vijana mamilioni wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, hawana ajira. Tunaweka bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Adwaito mwegoko nimukaruga na kanda eno ona kũrĩa Murang'a na Nyeri na Mount Kenya, kanda itũ nĩ ĩno na nĩtugĩte kanda nĩ ĩno, na inyuĩ ndamũria na gĩtĩo o kũrĩa mũndũ amathaga mũmenye thirikari ĩrĩa tũretha nĩ ya kũnyitithania Akenya othe, na tũrenda mũndũ akamathĩra kanyamũ gake o harĩa Ngai amũrathimĩire. Arũmĩrĩirwo nĩ mbũtũ yake, Ruto ugĩte nĩ eharĩirie gũthara bũrũri kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme, na mũbango wake wa kũhũra njeki andũ a kĩrathi gĩa thĩ nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũria ũtonga wa bũrũri. Na wajue Kenya sio ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi wote. Ama mnasemaje watu wa Isebania? Si Kenya ni yetu sisi zote. 2012 ulikuja hapa Isibania ukatembea Mbuguu mpaka mahali ingine hapa inaitwa Nyaborengeti. Ukachoma nyama na sisi ukakula, ukawa rafiki yetu. Ukalala hapa. Ukawa mtu wa karibu kwetu na ukatengeneza serikali, ukawa naibu wa rais. Tangu hapo haujatuacha. Mũtongoria augĩte ona gũtuĩka ya kuonekana tathiũrũrũkĩte mũno na kwana ũtonga wake, arauga ndeharĩirie kũgũagũa na atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ahete wĩra wa gũthuthuria maũndũ make. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kulalamika 2 million. Sijui 2 million. 2 million ni pesa kidogo bwana. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini hawa. Nyenye mnanielewa? Atongoria a kĩama kĩa UDA nĩ mokĩrire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru kũtũmia mĩbango yao. And I want to address the government of Kenya as a taxpayer, and we are all taxpayers, including the hustlers of Kehancha. We want to tell our government
to foster peace and desist from balkanizing our country into ethnic enclaves by supporting and funding small ethnic parties. Sisi tumejipanga nyuma ya Hustler Nation. Wakati huu tumeamua ya kwamba pia mtoto wa Hustler ataketi pameza pamoja na wale watoto wa matajiri. Kiumia giukite Ruto erigirwo guthamia kambeni ciake kuma gitoro kia Rift Valley nginya gicigo-ini gigukinyira muingi riri matuko ma githurano kinene mathiete na mbere na gukundera. Muthenya umwe thutha wa munini wa president kwamukira irathimo cia mwanya kuma kuria aumite kaunti-ini ya Uasin Gishu, riu thabari yake ya mbere kaunti-ini ya Migori matura-ini ma Kuria ni inikireire na riu erigirwo kuhungura kaunti-ini cia Bomet na Kericho kwendia ngumo yake. Ribotera Inooro TV kuma Kuria kaunti-ini ya Migori, njitagwo Julius Kareithi wa munene. Nagio Kareithi Julius na riboti yoguo niguo utete uikaire muthenya wao mothe tukaba toikire ukinya hau tukinyeta ona twacokeraria tutore kaunti-ini cia Murang'a na Laikipia tucoke tuingire thiini wa Kirerembe. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo.